hena ndumiriri irarutirwo ira ni munene wa bururi na ndumiriri iyo irarutirwo ira irari hithe irari na ciugo irahithetwo araririe ena kodi aikinyiria andu ndumiriri mugate WSR araugire atiriri mutika na rekererie na mutikana reke Eldoret ya kana mwaki itura riri rieru kana city ino njeru mutikana mirekererie mugate WSR arageragia kuga atia kana ni ndumiriri ku araheire andu ndumiriri ira henirwo ihithitwo makiria ni ati Eldoret ndikarekererio ta Naikuru Eldoret ndikanarekwo ithie ta uria Naikuru yathire hari andu maragia na makauga atiriri Naikuru ni yathire Naikuru ni twatunyirwo no Eldoret tutikarekereria riu muthenya wa ira mweri 15 mweri wa enana 2024 Eldoret igituo kana ikihumbwo thumbi ya gutuika musii munene munene wa bururi ararekereria ndumiriri irarihithe makiria arauga atiriri ona mwaki ndukanakane Eldoret ta mutongoria wa bururi ri niki kiratumire miario yake amirekerie Eldoret ika araregire kuga ati githumo Mombatha Nairobi na matura maria mangi ma Kenya matigwa kana mwaki matikarekererio muoroto wa mugathe WSR arwaragiria andu a mwena ucio ati matikanarekererie Eldoret ithie o ta uria Naikuru yathire matikarekereria Eldoret ithie it was a coded message it was very coded message na message iyo niyo ndirenda kana niyo ndirageria kwetha kumienja na kumiruta uria munene araugire we uraigua thauti ino kana uraigua rũthiomi rũrũ nduri murata murata waku ona aria mokaga magatua ni arata aitu ti arata na mundu uyu he muthenya augire atiriri andu aya akiuga atiriri mutiri na uru na aya riu nyumba ya mumbi ta ithui riu o no akiuga atiriri nigetha uhote kurwirira andu aku ri kana andu anyu ri no nginya uikare gitä kä rä a kä harä a iguru nigetha uhote kumaruririra na njira ri yagiriire riu muthenya waira bisa ni iraumire ya uria augire no iraumire na njira nene makiria ati matikarekererie Eldoret ithie ta Naikuru message ya mugathe ira irari na muoroto munene makiria ndinorota tu itura ria Eldoret no araugire mutikanarekererie na mutikanetikire itura rithie na matura maria mangi maitu oguo ri the message is very clear na twagiriirwo tuhingure maitho andu aria tuga ni arata aitu ri matwendaga o riria marenda gutumumunya niki mumunyano na andu aa mokite gutumumunya macoke matunine ndauga atiriri the message was very clear it was coded message
ati matikare kerele Eldoret. Ogo matikare kerele Eldoret. Narodi ya duatirele. Neigana, neado aigana. Bayani guoko na iguru. Ada matakare kerele ya Eldoret. Nado maraya moko. Nosyo no muhetuo. Osyo ne muma. Nemarare dirio muma. Ati matikare kerele ya Eldoret. Elita na iku. So, message was coded. Message was very clear. Ati ihidane de kinyete, aroerele matura maria mao. Kana maria mone kaga tamadire naroerele roke. Lekeri todi kagerere, na tohigure maido, todo mauro maria mone mone ne arakuru wake alia, ne mahite kite mono, mono, mono. E morazime, na tohigure maido na matu, mamwire na makiroho. Dayo, gaya mwede. Edwani negayu ito.